Twacokereria na no tuthiite na mbere wega muno makiria tuingire thiini wa iharo-ini tumenye uria maundu makihana muthia-ini wa kiumia giki na meharĩrĩria mothe ni marikiriru mbere ya ikereka ria 25 ihenya ria Lewa Safari Marathon muthenya wa rucio rigitabanĩrio kuria runyanjara-ini rwa nyamu rwa Lewa kaunti-ini ya Meru. Makiria ma ateng'eri 1,400 riu nio magakorwo magitua ng'ongo cia runyanjara ruru na ruria rukuite nyamu mithamba itano iria igucagĩrĩria agendi gũkũ bũrũri-inĩ. Edward Derito uria ni mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũhĩtana na ũguĩmi mũkananie augĩte ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie mbere ya ihenya rĩrĩ muthenya wa rũcio na mahenya ma marathon nuthu marathon kilomita 10 nĩmo magakorwo magĩteng'erwo muthenya ũcio wa rũcio. We have prepared for the last 2 months in terms of security, and when we are doing the Lewa Safari Marathon, our aim is to make sure that the people and the wildlife are safe, because here is the only marathon that you can learn and see wildlife. And because we have wildlife here, we normally make sure that when people are running, they don't interfere with the wildlife. And the big aim is that we don't interfere with the behavior of the wildlife.